Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩna rũgano rwa mwanya mũno rwa mũtumia wĩna wathe wa magũrũ. Mũtumia ũyũ etagwo Wangari na hũthagĩra ngari ĩno mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya. Ũyũ nĩ mũrĩmi wa ngũkũ na mũtumia wa mũciĩ. Githe ndũrakĩona akĩramata ngũkũ ciake na nginya gũthambia indo na mawĩra matiganĩte. Rĩu reke rũgano rwake rwĩkĩre hinya wathe ti kwĩremwo. Wathe wakwa nĩ wa kũgũrũ na ndarutirie mwaka wa 2020. Wangari aranjĩra atĩ kĩambĩrĩria kĩa wathe wake nĩ gĩkĩ. Ndio mawĩra-inĩ makwa nĩ ndiraga na scrap, ngĩhutio nĩ gacuma kũrĩ mũthenya warĩ wa Wednesday 2020, na kuma hau karonda karĩa ndagĩire tondũ ndahutitio karaga kanene harĩa mbere. Kuma hau niho ndambĩrĩirie kĩronda kĩu gĩthi kĩingĩrĩte kĩgeria gwĩkwo treatment na thutha wa mĩeri 6 kũgũrũ kũu gũgĩtuĩka wasi kabisa na gũkĩbutha biũ. Ngĩtwarwo thibitarĩ, no ndathiaga thibitarĩ private, no kuma hau thakame nĩ yathire thĩ mũno, okũndũ yatigarire ndatigĩtie pint 2. So ndarĩ handũ haceke mũno, no Ngai nĩ akĩndangĩrire na ngĩtuĩka rĩrĩa ndatwarirwo thibitarĩ kũgũrũ kũu kwarĩ kũwasi mũno tondũ nĩ kwabuthĩte biũ, na hĩndĩ ĩrĩa andũ monete ngi cia thama ciarĩ gwakwa tondũ rumu ĩrĩa ndaigĩtwo, rumu yothe ndarĩagwo nĩ ngi. Koguo rĩarĩ ihinda iritũ mũno harĩ niĩ, na ndatwarwo thibitarĩ ndatangĩrirwo na ihenya. Ngĩtwarwo thibitarĩ ya Kijambe, ngĩtangĩrwo na ihenya, ngĩamba ngĩohwo kũgũrũ kũu, gũgĩikara mĩeri ta 2 ũguo, gũkĩohagwo gĩkĩohoragwo gũgĩtuĩka wasi mũno. Haya gũthiĩte gũthambĩtio gũgĩtuĩka wasi mũno, na ndagĩka ya mũico nĩrĩo ndagĩtarĩ onire kũgũrũ kũu nĩ kwarengirwo. Aranjĩra rĩarĩ igũtha rĩnene kũigua atĩ nĩ ekũrengwo kũgũrũ, nĩma no rĩkorwo rĩrĩ ihinda rĩritũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire kũgũrũ kũu nĩ gũkũrengwo, niĩ nĩ ndambire kũmaka mũno na ngĩrigwo kuma hau mũtũrĩre wakwa ũgũkorwo ũikarĩte atĩa. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo ngĩruta wĩra wakwa, hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo ngĩtwara na magũrũ makwa, mawĩra makwa nĩ nderutagĩra biũ. Koguo rĩrĩa ndagĩtarĩ augire kũgũrũ nĩ gũkũrengwo, nĩ ndambire niĩ ngĩamba kũrega na ngĩnina ta thikũ ta 2 ũguo, o njetereirwo njĩkĩre cai nĩgetha kũgũrũ kũrengwo. Family members nĩ manyitĩrĩire mũno tondũ nĩ metĩkĩrĩte, no niĩ hakwa nĩ ndaregete biũ. Thutha wa kũgũrũ kũu kũrengwo nĩ ndatĩkire ihinda inene mũno. Simon Kibe niĩ ndĩrahũrire mwaka ũngĩ na ũngĩ, ndĩrahũra mĩaka 2 nyũmba, itarĩ ndahota kwĩruta na itarĩ ndahota atĩa, tondũ harĩa thakame yagũire thĩ biũ rĩ, nerves ciakwa nĩ ciakuire biũ na ndiahotaga atĩa kana atĩa. Ndingĩahotire kuoya kĩ kana kĩ, ona kĩndũ kĩrĩa ndatigĩtwo no ritho rĩegarũraga, no mwĩrĩ ũngĩ wakwa wothe gũtirĩ handũ ona hamwe warutaga wĩra. Thutha hanini Wangari nĩ arahe rũgano rwa hĩndĩ acemanirie na mũndũ warĩ na wathe. Rũrũ rũgano no ta rwa mũtũrĩre wake. Simon Kibe no ngwĩre rũgano rũmwe, na no njĩre andũ rũgano rũmwe rũkorwo rũrĩ andũ mone tarĩ story not story. Rũgano rũrũ ngũheana rũrĩ a real story. Niĩ mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩyo ndaikaraga mwena wa Kenyatta Road, nĩ ndendagia minji. Mũthenya ũmwe nĩ ndakorirwo wĩra wakwa no wacoka thĩ biũ, ũgĩcoka thĩ biũ, ngĩaga nyũmba yakwa ngĩona tu ĩna ciringi kĩbaũ. Ngĩciria kĩbaũ gĩkĩ rĩ, no njoe thiĩ Makongo. Ndoya thiĩ Makongo rĩ, andũ arĩa mokaga kũrehe Makongo Friday indo Ajabi-inĩ, kĩrĩa magũtigia ndĩmere mangombere arĩa manyendagia nĩgetha hote gũcoka wĩra. No hĩndĩ ĩrĩa ndaumire rĩ, kuma hau harĩa ndaikaraga gũkinya harĩa Gatitũ twarĩhaga 20 hĩndĩ ĩyo, na ndiarĩ na ciringi nginya 10 cia gũkinya Makongo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaumire nyũmba mũtumia twariganĩtie nĩ anjĩrire wacikuona wathiĩ thoko rĩ, ũgũnjũkĩre na macungwa ma kĩbaũ. Koguo mũtumia ũcio rĩ andũmire macungwa, no niĩ hakwa ngĩona nĩ anyongerera bĩ ya gũkinya kũrĩa ngwendaga. Koguo kĩbaũ kĩu gĩake nĩkĩo ndahũthĩrire gũkinya Makongo. No ngĩkinya Makongo rĩ, ngĩoka kũingĩra harĩa betũrũ-inĩ rĩ thiĩ thoko rĩ, nĩ ndakorire mũtumia warĩ na wathe. Mũtumia ũcio athiaga kurumĩte, narĩ na kana karĩ kanene mũno, kairĩtu karĩ ho gatungu. Ndakinya hau mbura nĩ yambĩrĩirie ta gũtata ũguo.
ngiona mutumia ucio agistrain muno uria angihota kuoya mwana ni ararira akirira ararira nigetha tondu ni arona uteithio wake uri hari nyina no nake nyina ndarahota nie ni ndarugamire hau ngiambira gwika mathabu ma muhuko wakwa nduri kindu ngiambira gwiciria ingiteithia mutumia ucio no ni kwaremire o hindi yo mbura igitiga kura mutumia ucio ndarugamire hau ngimurora Simon Kibe ngimurora ngiciria hakiri ciakwa ikinjira ati njoe mutumia ucio thie nake gwakwa ngaikare nake ndimuteithie no ndageria gwika situation iria ndari hindi yo ndiari no teithio on hanini ngigeria gwiciria ni ndeuririe kiuria kimwe ngioria atiriri fiu kwagire undu andu a mawathe mundu toyo angĩigwo handu endagie kanyamu gake hondu ha gutinda akihoya haha bara koguo ri mutumia ucio ri ndiahotire kumuteithia kaba kwaria mandikamuhenie to ndiari no ndungi nie ni ndathire thoko na ndathie thoko ni ndathire ngikomberwo murigo na ngiinuka in fact ona ngari iri yanguire ona ndiandihirie guka Kenyatta rundu no mutumia ucio ni aturaga angiaga hakiri muno miaka yothe ni aturaga angiaga hakiri muno na muthenya na ni ndaturaga njiraga Ngai ni mwathani ungikahe kahinda kamwe ngakinya handu njariririe andu aya a mawathe ni Ngai no ngagucokeria ngatho no tondu Ngai ndehingicaga ri ndio njira iria Ngai akagera na ni ngakorwo ndina wathe na nikio nie no njire mundu ungikona mundu uri na wathe uigue Ngai akwariria ndukana pusi undu uriku tondu no ko hini ndoire ikinya ria mutumia ucio ringi na ringi ndingiari nawa riu mutumia uyu ni aratema itemi rinene gucokaniriria na gutongoria andu mena wathe nie ndagika ino ri ni nie thuritwo ndi wa kurugamira andu a disability at the town thuritwo mwena wa climate change ndathururwo mwena wa climate change twina muthuri ungi utari na kuguru no na ri climate change nie ndiramikuire ta njira ya kunyitaga andu acia mawathe uyu ndacokagio na thutha ni wathe wake ni haria grafu yakwa yambiriirie ni hau ndaregirwo kuguru ndikijambe ngoro yakwa ni yambiriirie kuhona ikiambiriria kuhona ngiambia kwitikira ngiambia kuona maica gutiri undu ungi na ngira ngoro yakwa yambatire na no nie njira mundu wothe uri thi na ngoro yake iri thi amenyage kuri Ngai wa ihinda ringi tondu ngoro yakwa ni ndamibundithirie gwika atia kuiganira na niona mwire waga hinya ona wakua nie kindu kiria ngoragwo nakio ni ati hakiri ciakwa nie mawira makwa mothe ndutaga na hakiri koguo hakiri ciakwa ri ni ikoragwo iri sawa koguo ri no nemwo ni gwika undu nie tani ndihotaga ndingihota kuma na ndingihota guthie na clutches Simon Kibe o ndingihota guthie atia koguo riria ndatua guthie handu oko ni gitanda no nyume hood cia inde hambe gitanda iguru koguo nie ndiwokaga no hakiri ciakwa ni ndutaga wina nacio hakiri ciakwa irutaga atiriri hindi iria itari na wathe ri ni ndendagia scrap ngigarura murutire ucio ndarutaga wa scrap wa guthi gwetha riu ngi-introduce undu ungi ati ni andu aria ndari ndao aria moe thimu ciakwa ni kuhurira mahuragira ukanjira murigo waku hari uri wanjira murigo waku hari ari njethaga ngari ngakombora ngoka hau tugathi macuma nawe ikabokerwo ngari ni ngathie kwendia o hindi yo ndathia koguo ri ni ndendagia ngo kambuni-ini ni ndendagia ngo cia kambuni koguo ri riria ndeiguire ri nie bado ndiatigire wira koguo nie ni thiaga ukanjitira githaka giaku ngoka kindu kiria riu hakoragwo ni ati ni nyendaga mundu trusting tondu ona wanjira githaka kaingi gukorwo kuri kundu kuinamu koguo ndingihota guthie nako ndingihota guthie na kuria kianda riu koguo ri huthagira andu magathie makandarira miti iyo we goka tugeka atia tugathogorana nawe guku ri wira uria ndutaga naguo guku ri wira uyu ndutaga wira wa nguku ni ndiraga na njui na wira wa njui ndiambia riu ona andu aingi manjui waciko wa nguku ni nyendagia njui cia kuma one day ni ngora njui iria one day nona yakinya gwaka ndamagira one day ni nyendagiria mundu riu kuma hau ndiho nyambagia kwendia njui yakwa iria kuma one day o haria wokira ni hoguragira njui ciathira ngaita ingi koguo andu aingi guku ni njuikaine na wira wa kwendia njui ndireka wira ucio ni kumenya atiriri to ni ndenda mundu wothe amenye atiriri ona riria wina wathe ri to nginya utegemagire kuheo no witegemewe mwene ona uri na wathe wa muthemba uriku Ngai kuri o kindu kimwe agutigiirie kingituma
maica maku magarũrũke. Kĩoneki gĩake kĩringaine o ta ũguo araria na ũcamba ona ena wathe. Kĩoneki gĩa gũgakorwo na kambuni nene mũno ya ngũkũ, na kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ kĩoneki gĩakwa, na no nginya gĩkinyanĩre, nĩ hoya Ngai gĩkinyanĩre, na nĩ gĩgũkinyanĩra despite kana nĩ ndonjire kana nĩ gwathire atĩa, kĩoneki kĩu no gĩgũkinyanĩra. Nĩ nyendaga gũgakorwo mũno ndĩna kambuni nene mũno ya ngũkũ, ngorwo ndĩna macini ciakwa, nĩ ndũrĩkithagia ngũkũ, ngorwo ndĩ distributor. Mũndũ wothe wĩna wathe harĩa ũrĩ, onokorwo wĩna wathe ũhana atĩa, onokorwo ndumaga hau ũrĩ, onokorwo tindaga ũkomete hau, we ũrĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũrĩ mocarĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda andũ ma boost na manyitĩrĩre, wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra ngũkũ ciakwa, kũngũragĩra ngũkũ ciakwa, nĩgetha hote, tondũ niĩ rĩciria rĩakwa Simon Kibo na wendi wakwa, kono hote wĩra ũyũ wakwa ũthereme, hote kũgũra ngari ya kũmove, no ĩkorwo ĩrĩ simple. Hĩndĩ ĩyo wĩra wakwa rĩ, no ũhũthahũthe, tondũ hĩndĩ ciothe ngĩthiĩ handũ niĩ hũthagĩra mũndũ. Nĩma atĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie 100% wathe ti kwĩremwo, niĩ no njuge wathe nĩ kwĩhota. Program ĩno yaku nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ meĩtĩkĩrĩte, andũ aingĩ nĩ monete atĩ mũtũrĩre wa wathe ti kwĩremwo, ti mũtũrĩre wa thĩna, nĩ gũcenjia mũndũ acenjagia kĩrĩa, nĩ gũcenjia mũndũ acenjagia mũtũrĩre. Andũ aingĩ nĩ ma experience atĩ mũndũ wathe ti kwĩremwo, ona igĩte kawĩra handũ, kawĩra kau nĩ kapikaga mũno.